Gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ nĩ kĩmwe gĩa icigo iria ikũgunĩka na waki wa barabara iria ikoretwo cianjĩtio nĩ thirikari hetũku, kuona atĩ waki wa imwe ciacio nĩ ũgũcokereria. Nĩtũkoretwo tũkĩaria na institution iria ikoretwo ikĩthondeka mabarabara, na no nyende kuga ta rĩu kũ barabara ĩmwe ya Kĩrũgũya tũgũkorwo tũkĩ-launch very soon, although tũkwamba gwĩka 1.6 km ĩreko nĩ kura, na barabara ya Karĩ-inĩ no ĩrathiĩ na mbere yumĩte ĩrĩa Karĩ-inĩ ĩkathiĩ no ĩrathiĩ na mbere na kũthondekwo. Nĩtũĩ kwĩna bara ĩngĩ ya mwena wa Kĩamaina ĩrĩa ĩthiĩte ĩgaikũrũka ĩkaumĩra Barisũ. Nĩtũrapush barabara icio. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Gacoki wa Gĩtare augĩte atĩ mũbango wa thirikari nĩ kũrĩkia tabarĩra ici nĩguo ikorwo cirĩ cia kĩguni kũrĩ mũingĩ, makĩria rĩrĩ ciĩrĩgĩrĩirwo kũhũthia mĩhang'o ya ũkui. I am assured Kirinyaga Central barabara iria itigarĩte about 68 kilometers nĩ igũkorwo ikĩrĩka kavinda gatarĩ kũnene, no gũtĩkwamba kwanjio barabara ĩngĩ ng'eni tũtarĩkĩtie icio cia mbere nĩguo tũrarĩkanĩire na president wa bũrũri, twambe tũrĩkie iria ciambĩrĩirio tũtikambe kwambia cingĩ ng'eni. No nĩ ithuĩ nĩ ũndũ CDF ĩkũrĩ kũrĩ barabara tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria kũthondeka, na icio tũkwambĩrĩria kũthondeka towards before the end of the year. Ngai ateithia twambĩrĩrie gũcithondeka na mbeca cia CDF icio nĩria cia maram, mbeca ciambĩrĩria kũrekererio. Gacoki ongereire atĩ kĩgĩna kĩa NGCDF gĩakindĩrwo gatiba-inĩ nĩ gĩgũkorwo kĩrĩ gĩa bata harĩ kũhanyũkia tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere matũũra-inĩ. Ũguo nyamũ ĩyo nĩ ĩkũvĩtũka, na nĩ njũĩ nake wananchi andũ a Kirinyaga nĩ metereire basarĩ, ciana nĩ nyingate, nĩ metereire tũrĩkie projects iria ciakoretwo kuo. Koguo na tweka public participation nĩ tũramenya NGCDF nĩ gũkorwo ĩkĩingĩra katiba-inĩ, na tũrabatara 2/3 in National Assembly na 2/3 in Senate, na nĩ tũkũnyita icio nĩkĩha tũmĩkĩre katiba-inĩ. Nĩ mĩario ĩrĩa ĩranyitwo mbaru nĩ MCA wa Mũtira Kĩnyua wa Wangũi, na ũrĩa ugĩte atĩ andũ aingĩ nĩ makoragwo makĩgunĩka na mbeca cia NGCDF. Na gũgĩko public participation tũkorwo tũkuo tũ participate nĩgetha twĩkire vinya atĩ CDF NGCDF nĩ agĩrĩirwo nĩ gũcokio. No njũrie ona in the same spirit Ward Development Fund tũraririkana rĩrĩa kwarĩ na BBI nĩ imwe yarĩ ya proposal atĩ mbia cia Ward Development Fund onacio ciĩkĩrwo, tondũ kĩu nĩkĩo gĩgĩna kĩrĩa gĩgũkorwo gĩkuhĩrĩirie Wanjikũ makĩria nginya ya NGCDF na mbia nginya cia national government na mbia cingĩ ciothe ikinyaga maendeleo-inĩ. Aikari a gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge maugĩte atĩ matũũra mao nĩ mekũgunĩka wona wakio warĩkĩrĩra na thabarĩ cia gũkinya mũcere na magetha maingĩ mao thoko-inĩ nĩ cikũhũthahũtha. Tũngĩenda barabara icu cia kũu interiors ciĩkĩrwo kipaumbele sana nĩ ũndũ wa gwetha bũrĩa bana nĩgetha cibingũrĩre arĩmi maitũ, tondũ Kirinyaga twĩ arĩmi indo citũ cikathiaga thoko-inĩ in good time na citikathũke. Rĩu barabara ici ingĩrĩkia gwakwo, barabara ici nĩ ikorwo cina movement, tondũ ũngĩrora ngari ta rĩu ngari gũkũ nĩ cingĩbire mũno cia matatũ barabara, koguo ngari imwe nĩ ikũbota kũthi na kũu, ibote ngari cia manjani o kũndũ center, na itũra rĩu nĩ rĩgũkorwo rĩgĩkũra. Itũra rĩu kaũndũ kau atĩ tũkuona ũgarũrũku wa barabara icio, tondũ ta ici ingĩ ũngĩrora andũ nĩ maku mũno nginya barabara-inĩ na maburoti magako, koguo barabara nĩ iretaga uchumi mwega nĩ ikambararia igũrũ. Kangaita barabara ĩrarĩ njũkanu mũno na korwo no atũrĩkĩrie, kĩu nĩkĩo gĩkeno gitũ, tondũ na twaneka demonstrate tũkamĩcimba na rĩu tũrona nĩ yarĩ yambĩrĩirio. Koguo tũngĩũria president witũ na arĩa othe anini make akina deputy wake matũrĩkĩrie barabara ici ciothe nĩguo ũthii wa na mbere tũbote kumĩria magetha. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.